yao ya inyuothe tondu riri we hwaini uratariro riu turagio kina gutara mbeca na ni ciakwa riu ne taru toni twathukiria muthikiriria ndagika 30 ri tukia uragio nie kini gutara mbeca ciakwa ni sawa man tarage no loyalty no love no loyalty no love are you loyal to your family members to your husband, to your wife, to your children. Are you loyal to your boss? Na ngwire undu umwe no family yanyu ni riku ti acio muciaranirwo nao family yaku ni kairitu karia gaku muthoni kau niko family yaku my child my brother my sister ono mena kwao kanona utiro kinyarire kagithinikaga my brother ri the ndiagikwirite ni agutirwo ni rori na arakomete kwa ngothi na Ngai ni mwega ni hotete kumuruta ri mucii aranjirire atiriri ni kuria witu tutanaga witu ni kuria witu ni ndigacoka kunywa ringi no amuhunjiria ni kia ona mani ndatigaria hanini uruke ndige mutumia wako na ciana so arathomire na riake mwari na ni muhiku ni nyina wa ciana igiri ndari atira thibitari one single daily na nie ndi Nairobi na uwa my brother kwa ngothi kuko family yake no ni inywe children by the way ni ciana and the wife aya ene family yako mutumia wako na ciana yes kayo na mathiko irima-ini aria mathiaga ni ciana na mutumia kana ciana uroigwa mundu akuite gugatuika aratigire mugunda wa eka igana yuro jaini uri waigwa mbeca iria tiga bengi uiguaga atia atiga mutumia na ciana ciake iyo ni family yaku be loyal to them wow kwenda mundu uri ungi wa karindi to mwako muitirire mabeca just be loyal tau ni mutumia wako tuhuranagira thimu ta maita 5 muthenya kana matandatu ona rimwe riria twina mbia ni tuhuranagira ta maita 10 ona riu ngiuka ndapaka ngari haria wamwira asa ahurira ni ukinyire wira-ini agwita be no riu kanitha no igwo riu maranyita bishop ukiritwo gwika ndituhira babe nikio kiega bishop ukaigua tatari guorete taturi atiriri Mankush when you are loyal to a person niki utangimwikira kana utangika you cannot stab that person's back muthesha mugongo ikumwathikira ona gwathika ri tigutuika ragi ya kuigiria aca ningi gwathika ri ni guikara na ango mukuhungurana nake na nduharario handu na mutiane nona nduna mutumia ena mwana mugongo agikunga thigingi mwana cio ndangihutio aba kuhiuria mwana uguo nona preparation niki to nyaramenya mwana no agurario kugwitagwo gwathikira thigingi nake muthuri waku ri miaka ĩrĩa muikaranĩtie ri nĩ ũyũ ũrĩa endaga na ũrĩa atendete gĩtige gwĩtua mwana nĩ ũkũringwo na ihenya nĩ ũkũringwo gũthwo be loyal then the next one the third point mbona nyirathoma no sacrifice no opportunity no sacrifice no opportunity yeah no sacrifice no opportunity ugucia giti kiu ikarire kibutitwo andu aigana aingĩ kamonde ureciria ati riu hari undu mweru guka gutwira wa giti kiu gikarirwo na ingi magathie na no ngutarire ai no karende akiuna kara na wabutwo inoro ukoraga George hare kihingo-ini akwira we Kayaba mama kwa Kayaba simama pale kwa Kayaba thimũ iria ndĩrahũragĩrwo cia katia
cia gitinekera hau matigane nani oi ureciria ati uhuragirwo thimu ni uria wendetwo uhuragirwo thimu riu ni aya tariu aya maranyandikira message tondu marakuigua ino nigetha umagwete radio-ini merage andu no igure njuikaine igure njuikaine iyo giuma Kanyoro wa Timboro Kirizu hindi marakugeithia Dimirio King'ori ungiri na guku njara ici magira kwandikira message Father Frederick wa Weru kuma rucini mekuregete kunyandikira niki so tinie mendete ni kamero gaka na riu ungimenya uguo ri tiga kwihoka andu aya nona tariu ko ni ngiri mekuheaga ri wakarindi ndingiuma haha thie ha tweta alfajiri ngore dufe etagwo atia iria tuli buffet etagwo buffet dufe me akwehumbira buffet ya buffet ngore buffet ndirire tuirio turia ndiaga atiriri Mankush wenda kuga wendo wama ri ndonekanaga raithi mundu akwendaga nyondo wa kiria wina kio what they can get from you tathikiriria wendo wama for God so loved the world that he gave his only begotten son tiga ihenya sacrifice that he gave he sacrificed. Do you love me? Yes. Then sacrifice tiga kuigua hinya kuona ngiri winayo na he andu Biblia thiini wa Proverbs, I think Proverbs chapter 3 yugaga dukan chapter 3 kana chapter 10 ndukanoime mundu undu mwega akorwo wi moko-ini maku na wina hinya wa kuwika sacrifice just sacrifice you get opportunities of many areas no sacrifice mother ginya mother na ugi sacrifice ri ugakomekaga priority ni atia gwika mbere tariu he mburi turaria gathega na ndiramerire na nithi turamitwarite muci ucio ira twina wa mukami na kimako no ndiramera inyue thinjagai to ni muyo na ndoka njikaraga thi no mara muri negera mirieri miriria yo muthi to ndirathie wira nona na ndiramonia kanyamu karora ndumeire kaposta ndiramonia riu ri wa sacrifice gutiga nyama wamba guka wira ndute wira ndikie nyume ha ngerere hau nume kanyama to ndiri muri muno njoke thie gwa Kaspa Gikuyu nga support igongona riake no ne wa sacrifice maundu maku ya priority ne kwiyuma kidogo atiriri sorry ndigukwirite ndina nguo ya thiini ndina tia kundora ndu ngimiona ni hithe no riri priority yuma ki njikire muvuto njoke ndimikire iguru kana nyambe kumikira thiini ndimihithe na muvuto umikire thiini uhithe na muvuto simple priority uguo niguo ndiramina ndina feviti feviti na ni theru no ndina mikira iguru wa shati no mutumia wagitinda kwene tondu ni gukwirwo itura murume gu atinda atarite gwaku nyumba ni uria we wi guthambia indo andu ri thoni na ikombe no ikaga mathiko mathira cietwo ndatinda kanitha ngithambia to guthambia renda wira wakwa ni guthambia kanitha na guserve pastor njuragia atiriri mundu iguaga ate akiria na gicigo gia kuiya mathiko-ini agwake athani ciene ndugiconoka na nini na gutinda uhugurucukite kwene tondu ndrorio hindi ya mathiko wicaragia mathiko magithira ugu niku avita ngwire karindi akorire waru imerete kiratu thiini ni musene ini ndui gukuitwo nduragio kuingira haria hothe urenda mucii mamporeci-ini no uhingure kuria guothe urenda gutonya na gwaku tha icio kuhana atia kuhana kiugo kia ngurwe gwikuru gitari kigite ndathire muthenya uria gwakuirwo ndauma
mathira ni njua ngutungata nginya rĩrĩa Ngai agacoka. amen Magĩa na priority. kanitha nĩ nĩthambagia Nĩ thambagia. Okoja kanitha gwakorwo roka guthambia. Menye gwaku ndũgũthambĩtie. Ndũngĩikara kũu. Mwekuma. Ni kanitha nyendaga andũ mena discipline, order. order Order. Ti uingĩre kanitha-inĩ ũkĩchuaga Big G ta mũndũ. Ũrĩcoka ũmĩoe umĩrĩrie gĩtĩ-inĩ na gũkũ rungu. Tondũ ndũrĩ manners. No sacrifice. No opportunity. Nikĩo kwĩna opportunity nyingĩ mũno cia mawĩra. Tondũ he mũndũ aremio nĩ gũ sacrifice handũ. No andũ tondũ nĩ maregire gũ sacrifice. Matiraciona opportunities ici. Kuria kũu kwa Inoro rĩ ndũtware mwana ũyũ wakwa karĩ gwakwa. Ona niĩ kĩrĩ kwandĩkwo nyandĩkĩtwo. Mankusi ndokire harambĩ. Ni itagĩthũkũmaga nĩgetha ndĩmũrehere mbia. Tũheane itĩo. Kuria ti mũgũri no nĩ nyuaga. Ndĩrakũra ni ũngũrĩre. Ciakuria itionekanaga. Ciruo ta nderu cia iniũrũ. Rwanyita rũteru rwa iniũrũ kagutha. Rĩu rĩ ũranogio ũthumbũkire. Wathumbuka meciria. Ikuria ũrĩa maragia na wakarĩndĩ ũtukũ. Ũkĩmona. Tũtimonaga wega. Ni roho ndanyonagia ta hathiaga wega. No menye wakarĩndĩ ũcio. Nĩ singo. Nau asingo no mũhaka rute mĩeũ. Abaya wakarĩndĩ. Hawa singo. Na mũthuri ũcio wakarĩ. Nĩ gũtea mũteire. Gũteo. Ateirwo. Ona Manikusi tiga gwĩtaga bishop. Gwĩtaga bishop. Na gwendete aka. Ndenda arũme ndĩngĩ. Rũgamĩra hau. Kĩndũrie kĩrĩrĩ. Rũgamĩra hau Manikusi. So niĩ hĩnjagio nĩ wakarĩrĩra bishop. No magwakwa. Kengwĩre. Maũndũ mamwe ngari ũkũrũ. Nĩ ũhoro kamũkora. Niĩ roho ndahenagia. Narakuonia. Roho ndahenagia. Na no nyonagia. Kuria nĩ mũnyui. Ni roho ndahenagia. Ona ũngĩmũrora. Yako bro rũgame gĩtĩ-inĩ hakwa ũthimage. Ũkaga kũndiru na ũmũthĩ. No ndĩrari ũhoro wa gũikara wega. Ya. Katigwo kamonde. Nĩguo tũreka. Ũhoro wa gũikara kĩ? Wega. Na kwamba kwĩra Ngai atĩrĩrĩ, Ngai nyonia tũcĩra twakũrĩra ndakinya mathĩna-inĩ. Tũgũtucwo. Nona. Nyonia tuco rĩ. Tuco nĩ handũ taka kurungo. Nĩ gachumu. Nĩ tũcĩra tondũ ithuothe twĩ thĩna rĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ũtakagera maĩ-inĩ ma mũiyũro. No Bibilia koiga ndũkarinda. Ona rĩmwe nĩ ũkũgerera mwaki-inĩ. No nginya rũciũrũ rwaku rwa mũtwe rũtikahĩa. Nĩkĩ? Ngai nĩ arĩ tũcĩra. In every situation, the God shows you way out. Exit route. No mũhaka kuonie exit. Nona ũreka ũguo nĩkĩ? Because you are loyal to him. Ndũhũragĩrĩrio gũthiĩ nyũmba ya Ngai. Niĩ bethe ĩyo ndingiuma ũrĩrĩ ikare hau. Ona kanitha ici rĩ. Kanitha ici ũrĩ ningĩgũthiĩ. Tire Ngai. Tũrathiĩ gũtungatĩra andũ. Nĩ biacara maingire. Bishop na makari aragũra. Wenda ngari twĩkaga harambĩ. No ithuĩ twenda atuhoere. Nĩ ka narrative kau. Ciakwa niĩ ndakarĩa rĩngĩ. Nĩ ka narrative kau. Ciũmarĩaga na koru mũno. Na ũru wa Ngai rĩ. Na ndauga ũru wa Ngai. Ndaroraga Karĩndĩ ũrĩa wĩhumbĩte na igũrũ. Aroraga ngoro. Wega. So na gũkũ nja no ngoro ngĩonekana. Ohoi kĩmũndũ geka ũguo wa Karĩndĩ. Jesu akuua mũtharaba mũiganano. Na mũiganano-inĩ ũcio rĩ agwa maita maigana. Matatũ.
mundu diga to Simon Mukurene kauma mugunda kona mob gathi gucuthiriria nikio ni ithia gucuthiriria kone katika nogu ni thigari Kero kamuthuri kana kunogoka we fresh riu no kwambatia mutharaba kirima etu toro mathi gorogotana ni hare iguru Jesu agukuite muiganano na ekuguite maigana matatu Simon na muhara wake ri ambatia kirima ni undu wakwa ku mind na riu mutharaba ri wakuagwo ni andu marathie kuragwo aici ya mahitiirie society riu ri we auma mugunda ti muici ndahitiirie society ya ukuwa riu kuguo athiria kinegenaga na ngoro kugirite ki twacoka kuma mohoro ma thaa thita ri nituguthie na mbere na githomo gitu thank you na no guthomera SMS ire ikore kinyete kuria gwa 989 ungienda kwariria Mankush thiini wa studio no ndagika imwe tu peke yake muthikiriria reke tugutware cukuru twakwira cukuru wihotaneire cukuru wa airetu uretwo St Lucy Ikiriri Girls Secondary School twakwira cukuru uyu ndu wa mbere wakitwo na mithingi ya Ukristiano ni cukuru wa kanitha wa Gatoreki na ni boarding by the way ni kuga ni cukuru wa gukomana to uguo tu wina standard cia iguru muno cia githomo no koretwo kuo makiria ma miaka 33 na to uguo tu mitaratara yothe ya githomo ta CBE inyodo wa grade 10 na ginya 12 iyo ikuo to uguo tu 844 system ya form 3 na form 4 na Cambridge curriculum kuma year 7 na ginya year 13 guku na kuo arutwo mekuo undu wa mbere ni kuhoreru ni kuga magithoma maraikara environment ire yagireire irathi ciao guku St Lucy Ikiriri Girls undu wa mbere ni modern ciina smart boards ni undu wa guteithia magithomithio laboratory ciao ciekuo nyingi na ciothe ni connected kuri internet laboratory ciao toigwa cia art and design na cia home science icio ciothe ni uguciona library yao ni well equipped na ena learning resources irio kwenda irio cia ciana ici ni kindu gitagwo balanced diet wega domu ciao undu wa mbere ciina space na methambaga na mai mahiu hot shower yes na kwena nathi makoragwo kou cukuru-ini ndagitari nurses are resident maikaraga kou ni undu wa first aid na mirimu arimu ao nao ni kijos wega kwena atongoria a kiroho ni undu wa nourishing ya kiroho atogwo tu counseling services aikorwo mwana kunyaragerera undu urabatara counselor onacio makoragwo o kou cukuru-ini na no twende umaririe kuhitukira na beno ya thimu niyo 0706 15 16 60 0706 15 16 60 uyu ti cukuru guku ni mucii na ni mucii wa ciana cia airetu twara mwana waku cukuru wa St Lucy Ikiriri Girls na ndukerira tukumerora riu twacokereria aria mangimiona wega 0706 15 16 60 thank you onoro ne inoro ohege sesenia ondo ile wito ona muroka irete inoro noyo era sinamo nakae moge ne mutare inoro FM thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo honge cia ũgitĩri na ũcirithania nĩ ciorotetwo nĩ kundũra maitho ikundi cia nyanake iria ikoretwo ikĩhũthĩka gũthararia mĩcemanio ya kĩũteti bũrũri-inĩ nĩ thutha wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen kuga kwĩna ikundi makĩria ma 100 cia nyanake iria ciyũmbĩte icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na mũingĩ ũrenda honge icio cia watho oro ũndũ ũmwe na ũgitĩri kũigĩrĩrĩka nĩguo kũnina ikundi icio itanatoria bũrũri na kũhiana ta bũrũri wa Haiti. Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria.
Nearly all the political leaders, Mr. Chair, have at least a form of goons. They are disguised as bouncers. They are always supporting and escorting politicians to functions. In a number of counties, they have departments and a chief officer in charge of goons. Thutha wa minista ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen kuga kuri na makiria ma ikundi igana rimwe cia imwana iratabania wiki na bururi-ini muno guthararia micemanio ya kiuteti Akenya morotete ruhonge rwa ugitiri na rwa watho ni kwaga kuigiririka uria kwagirire kunina ikundi ici na njira ya kumaikia ngono na kumatacukiria makinya mahio ma kiwatho. Njĩtagwo Albert Wanjeri na ndĩ mũtongoria mũnini bũrũri-inĩ. Thirikari ndĩroya makinya kũhũrana na imwana mĩkora. Ũngĩona mĩcemanio mĩingĩ ĩrekwo ofici cia andũ me thirikari-inĩ, video na mbica cia social media. Macira mathiĩ igoti matirĩ na hinya. Kesi citirabuatĩrĩrwo, imwana iria cirahũrire Senator Ossos nĩciũrĩte bũrũri tironeka. Koguo nĩ kuga imwana icio no cirathiĩ na mbere kũgia mũtũrĩre wa andũ arĩa me hakuhĩ nao. Maabitha a borithi makiorotwo na gũikia ngono arĩa maratetera ihoto cia Kenya kugerera mirurungano ya thayo na mĩtĩkĩrie kiwatho. Kuja kutoa sauti zetu, unapata kwamba tunatumua polisi watushike na wengine watuvuruge. Hiyo si vyema. Tunaomba kwamba serikali iwajibike na ifanye kazi ambayo inafaa kufanya. Borithi nacio citiroya kaũndũ kau na hinya tondũ moko mao nĩ mohe. Andũ aingĩ arĩa marateithia imwana icio kana kũrĩha imwana icio nĩ andũ me hinya wa mbeca na nĩ moĩkaine. Mirurungano ya gũtetia kuongerereka gwa thogora wa maguta na kũrĩa gũcũngĩrĩra kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre ikinyitwo mbaru na ikundi tiganĩte bũrũri-inĩ. Kwa siku nilikuwa natumia 50, sasa natumia 100. Chakula nilikuwa natumia kwa siku 200, sasa leo hii natumia 500. Sisi hatutaki mambo mingi, tungetaka tu bei ya mafuta rudi venye ilikuwa. My name is Teddy Odida. I'm the chairperson of Kabila la Vijana Nairobi region. Tuketi manyumbani bila kwenda barabarani kuzipigania haki zetu za kidemokrasia, change will never come. Tukijitokeza kutakuwa na mabadiliko mazuri sana katika taifa letu la Kenya. Arina mushi wotu ginotana Inoro FM kuma county Nairobi niye njĩtagwo Wainaina wa Kamuko. Mathukuru makĩhingũrwo kiumia gĩũkĩte. Thukuru nyingĩ cia mũthingi gĩcigo-inĩ kĩa Othaya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ ihetwo ũthiũ mwerũ. Mathukuru macio mekĩrĩtwo mabati merũ makagathĩkwo tairũ hamwe na kũhakwo rangi. Mũmbunge wa gĩcigo kĩu wa Mbogo Wainaina oigĩte wĩra ũcio ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ aciari marĩ hamwe na mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩu ta ũrĩa Theũri wa Mbogo aratũmenyithia. Arĩ nduka nini itigarĩte mathukuru guothe bũrũri-inĩ makorwo makĩhingũrwo. Arutwo thukuru-inĩ cia mũthingi mwena wa Othaya magakora ũthiũ mwerũ wa mathukuru mao kuona nĩ mambĩtie gwakwo na kũheo mbica ingĩ. Twĩna cukuru 20 iria twerekera Kamburo rita rĩrĩ holiday ĩno na nĩ twambĩrĩirie cukuru ciothe icio ciothe ndagweta 20 ciothe nĩ ciambĩrĩirie. Mũmbunge wa Othaya wa Mbogo Wainaina akiuga mathukuru 21 nĩ magũkorwo makĩheo riri ũngĩ itemi-inĩ rĩa kuona gĩthomo nĩ kĩagacĩra na gũcoka harĩa kĩarĩ hau kabere. Rĩu twerekera Kamburo twĩra cukuru ciothe cia Othaya ikorwo na Kamburo ciana igĩcoka cukuru rita rĩrĩ twekĩra cukuru ta 20 mũnene 21 twarĩkia cukuru icio next financial year twekĩra cukuru icio ingĩ tũtũragucenjia macukuru mote maitũ ma Othaya primary school na day school na nginya ici boarding school no tũgũcithondeka. Nĩtwonire gĩthomo gitũ gĩthire kĩambatĩrĩte kuma 2022 gĩthire kĩambatĩrĩte na kĩrambatĩra ũguo nĩ ũndũ wa kũhe gĩthomo gwĩkĩra input itũ indo iria tũranengera tondũ wa cukuru. Mwena ũguo akiuga nĩguo kũnyihia ngarama ya mahũthĩro aciari na mũingĩ wa matũra marĩa thukuru ici ciakĩtwo nĩguo ũrahũthĩka kũruta wĩra ũcio. Wĩra ũrarutwo labor based nĩ mũndũ agoka kĩroko akaheo mbeca wona aheo mbeca iria arutĩra wĩra tukarĩhia akarĩhwo mũndũ ũcio makagũra matirio makarehwo gũkũ nĩyo twĩtaga labor based. Ũngĩrora ta irathi ici ciakĩtwo haha ũguo irathi icio ciarire kĩndũ about 3.5 gwĩkĩra tairo gũcenjia rangi na gwĩkĩra mabati na korwo nĩ contract igatũ irathi igĩrĩ ici nĩ irathi 8 ndĩmwĩre labor based nĩ irathi mbeca nyingĩ mũno cia wa mwena-inĩ wao arĩa mararuta wĩra gũkũ makiuga mateithĩkĩte na njĩra njega kuona nĩ marahota kũrĩhĩra ciana bithi na kũhingia mabataro mao mũthenya. Ici nacio ndĩrathũkũma gũkũ rĩ nĩ cikũndeithia tondũ nĩ ngũrĩha ciana ciakwa ciĩ makorenji na nĩ nguona mbeca cia kũmarĩhĩra. Magĩrĩ mawĩra-inĩ matarateithia magĩrĩ njohi-inĩ kana maũndũ matarĩ mega. Koguo nĩtũkenete nĩ gũkorwo tũtiagĩte andũ ta 20 megũkũ wĩra andũ acio anake othe megũkũ magĩrĩ kũndũ kũngĩ gũtara. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti ya Nyeri Njeta Theũri wa Mbogo. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega
riu ni tugomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Yukia ngeithi tabarira ne ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbale ya Mbu. Gĩkũyũ oi leu we tondu wi wa Mainari ndo wa Maina maria ba ni wa Mainari neguo tajira atiri riria kwina magongona ri ni njiguaga andu kwerwa atiriri warikaria mwangia rugama haha wa Maina rugama haha ni nyu muratongoria igongona guthiaga uguo ni gukiraatiriria uhoro wake tondu uthamaki wa Mwangi na Mwaina Mainari utuire kuma tene Tarura tigale ko batuko maina ta marariganirwo ri Njohi kenyuo ri Maina makoragwo na ruhia rwao na Mwangi wao amwe ithiuruka na nginya aria Mwangi uri rigia ricoke na thutha na Kamaina agathiruka nginya aria Mwaina wao ri kinya muthe ricoke na ki Njohi anyuo wegathira Kenya oguo akorwo ni irio ciarehwo mataha cigathecerwo tumite twagwa cio twitagwo twa mirovi kiuga kia Maina na kiuga kiao kia Mwangi taru igongona ria Njohi ria itagwo Njohi ya ime ria nyuagirwo kwa muiretu kuria hikite ithe ni hinde oka kunywa Njohi mena rika ria kana thuri ya nyumba yake na arata Njohi o ndinginyueta keruritwo na erutwo nja na arutwo nja ri ni ri kaundu nyakinywe kiraga thuri nigetha kinyuike na ningi no nginya makihakenya kinyua Mwangi na irungu no nginya monanie tondu riu no ne rika rira rirathana akwa ni Maina muthuri mukuru ukinyete makireti mothe no higetie maundu agoga kauna Njohi iriku uria kiragwo yunagwo ni ihenyene na ambe akanderwo ya na nengere Maina wao nigetha ambe nyuo ni Maina Mwangi wiroreire tondu Mwangi ri utuka ni wathirwo ni aka riu maundu ma mothe mekagwo ni undu wa nongorio ya kurikania ruriri kana ana kana thuri ni kuri marika mathanaga ruriri-ini rwitu kwara urangomiriku Mwangi no thamaki wake na Maina no thamaki wake na akoro wakiringithio ko ni waringithirio iringa riaku ni Mwangi uguturotita Mwangi muthuri wothe warika ria Mwangi ni thoguo no ri ko ari wira wakwa ati nie Mwangi no muira wakwa no waningithirie rucuthe no waringithirie ruwa maundu macio mothe uguturokobithitie Mwangi na kamwangi jaikira mundu wamwona ndari thiri tone aningire ni ndamurida aringithirio ni ithe wa Ng'ania na ithe wa Ng'ania ni atigirwo thamaki agikua onoko ni muthigi okorwo ina Mwangi ugicoka ningi kwi Maina ni hari igongona ako muthuri urari na muthigi ni arakomire na rari wa Maina ndugicoka ningi kwi Mwangi ucoka kuri oro Maina nigetha ukaneano kuma kwi Maina na gitio no tiume kwi Mwangi to Mwangi ni arakuire rika ria Mwangi ona riakua ri ndutinaiga Mwangi ni wathira Mwangi ni gucokerwo ni muthigi ucio nigetha gicokia Maina kaucokeria na gitio na ni hari igongona muthuri wa Mwangi na muthuri wa Maina matire mang'etherana na cira okorogwo wi wa ndugu no ni hari kuhakana nigetha njoyo thamaki waku ni hari ihaki o toria ituika ria twikaragio wakio muthuri wa Mwangi gukuhakana ki niki itakuhakite runengerwo thamaki agiwa indo iria gukienda ona hare gikuini hare nyamu ngume kumaga rui nigetha Mwangi anengerwo thamaki Maina thamaki wake ona gutwika Mwangi ndakireherwo thamaki uriku koguo Mwangi na irungu no rio Maina tondu Maina no Mwangi no mo irungu no Mwangi ri akoragwo arirĩtwo ari wika ni gikuyu gitu gitabatie kura rurire generation to generation ruceura ruria rungi rwatura rui ni kuri thamaki ikuine wa marika mere ma wathani Mwangi
na irungu na matiare maritwa ni maritwa matuagwo makurangira mwana ucio to ni agaritwa ringi getuge ni kwina njoroge gwitu na kwina njoroge ngi ugatwitwo mama atuo mama wana guku riu haya guritwa ria Mwangi rira ria njoroge rikana ta ria Miru nigetha riri rirume oko ni mwaura rigacenjio nigetha riri agetwo Maina kana Mwangi kana Irungu matiare maritwa no ni maritwa merurire-ini makuririkanagia andu tumite ku tuthiite ku na twariku. Ucio ni muthuri Tirongo Makungu wangu niwe tuma nake gukwa Inoro FM gitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari yambu na nindika mwishabuno Kiroru Manyambo kirotherema. Ucio niguo unduire witu. Mokome wira-ini matume thiini wa thithiririka amire yari kwa kioria terere no cio tare akiri na ithe tukiga terere ni baba handu ngirisha ni mwago na wira ngoria Tom Sererero ngai andu anduka ni mamenya ni urenda gukoma riu hoka mundu mwendia geciria ni gitio wina kio kamwira terere aba wenderio ithithi gakenga tondu kamonde wi muiru ithiru na kamonde the kahana njahi Mserere wakarede wa Deithi Simon Kamonde wakarede araira nginya mahoya muthenya nogakia Fava hanyambararie muno. Njitagwo Alexander Jordan Mtume. Ndirathikiriria tabarira ya thiririka na wakarindi na Kamonde. Ngai witu amurathime mugithi na mbere guthikiriria tabarira eno. Murimi wa bebe, bosho, waru na matunda eno igwite cia kambuni yetagwo Green Life Crop Protection Africa Limited tugaga your growth our growth wira witu munene guthondeka dawa cia kurwa na ria tutambi tuothe oruru na dawa cingihonia na kugitira mirimo kumenya cia Green Life nyitanira na ithu oru cine tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM yatiriri ni wiguite ciegie One Equity till number ni wiguite kulipa ni Equity we muciari no honokie besha ugituma mbia we nawe wina biashara no hote gukorwo gikomberwo besha kwa Equity kumenya ici na ingi makiria nyitanira nani o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Murimi Eurochem mena Jerusalem 17 ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17 Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara oho mena Caretaker Duo ino ni fungicide tukanetio dawa igiri Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly wheat rust leaf spot na rice blast oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE ino ni dawa organic ya kuraga tugunyu tuothe ta red spider mite thrips aphids gigi na caterpillars. Matrina PE nio thibo ya kuraga tugunyu tuothe na matumbe matuo makiria mena Tinga 380 SC ino ni herbicide ya kurimira mbembe cimerete necinagaria riothe. Murimi Tinga 380 SC niguo banga wa kurimira mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold ino ni sticker kana spreader kumenya cia Eurochem tucemanio hwaini tugicua thiririka ni wira o tugithiririkaga wakarindi wa Deithi na Simon Kamonde tugithiririka na rĩrĩa atakinyĩte cio na watuire ũmumĩte thutha na rĩrĩa atakinyĩte cio na watuire ũmumĩte thutha nyorori kũmenwo na gũthirĩkio ciothe ciatũire imumĩte thutha nyorori kũmenwo na gũthirĩkio ciothe ciatũire imumĩte thutha ciro nĩndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye ciro nĩndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya
kinya kinye ciana nyingi gutire ona mokaririkanwo yaya ciro no ciare ciana nyingi gutire ona mokaririkanwo beni nana ciare ciana nyingi gutire ona mokaririkanirwo beni nana ciare ciana nyingi gutire ona mokaririkanirwo Yego kinya, si rompe otora kinya kinye. Si rone neri yego kinya, si rompe otora kinya kinye. Tonyire Samuel indoke mwana jaya shiro nano kinyanga betonyire Samuel indonago kwerikana Samuel yonago kuma Jehova Samuel indonago kwerikana Samuel yonago kuma Jehova Shiro nderi yego kinya Rompe otora kinya kinye Shiro neri yego kinya Shiro otora kinya kinye Ne que ora salya erikana Kanwa Shiroko unoko kengioneka Wenda kindu gya kulirikanwa Shiroko unoko kengioneka Shirone neri yego kinya Shirongwe otora kinya kinye Shirone neri yego kinya Shirongwe otora kinya kinye Shiroko unoko ngionekena Wenda musimwega mutumia Shiroko unoko ngionekena Wenda otonga mwega muthuri oyo Shiroko unoko ngionekena Wenda otonga mwega muthuri oyo Shiroko unoko ngionekena Shirone neri yego kinya Shirombe otora kinya kinye Shirone neri yego kinya Shirombe otora kinya kinye Ata woman kush kana Paul Kuria Bishop mwenyewe akuma Kuria Joy Center. Very nice. Thita muthikireria ina dakika 23 mucio tuginotana. In fact ina dakika 21 ni githagia thirika githagia kumatha gya guthukuma entwe thini wa ikereka ria gatatu na asante sana SMS nyingi muno
Masekarioki salimika sana mwitagwo Mary Cyrus asante sana Bugwa Wajoroge thegio America Zemwa nikiwahana mwitagwo Christina Kami thegio John Baptist Lea Mushoki George Wakafa na Jamlika Dare mwitagwo Karioki Wago thegio muno Muikia wa Nyandarua Queen Njagi asante sana na muduretu Jerry wa Wagoi George Nganganga Stanley Munene Bernard Washira kudugwetoka Mukirinyaga Tonika wa Boy Original Amos Tembo Santa Victor Lake asante sana na Hakeza Manu na Kemutabo ini wega tawega Karioki musovi wakathabenda kuona uroga huaman kushne kabisa dada tuthike ririri hena andu maroria kidogo tu man kush turihe biru ri hahemwe niguo tuke mwena waku Kamonde hena andu maroria tiriri ni marenda gutwara ciana ciao cukuru wa St. Lucy Kiriri no marauga tutiramera wiha tamere cukuru yo wiha cukuru yo wiriri umete na bypass korwo we na kuria Thika Road no ingirire haria bypass ya Kamakis uthie nginya haria roundabout ni ya Nairobi Gate andu aria moe Nairobi Gate ni very familiar Industrial Gates Industrial Park tago Nairobi Industrial Gates hau ri hena njirere thiete na mwihoko waingirira na hau ri ona ndungithie muno iha na no bado no ugene na haria kahawa sukari bado wa Thika Road bado no ukihatukite bypass ya Kamakis uthie ingire haria ithe kahawa sukari ndikire hau mbere kana umete na Nairobi wingire haria kahawa sukari bado ukumira cukuru ucio ka atwakwira nginya marihi na marihi maya mabithi very affordable magacoka magakorwo arutwo marathomera methini wa environment njega kundu kuhoreru mena arimu agaceru ari makinyanirie ikiro kundu guku twakwira ukaragwo na nurse in house by the way ona they go throughout ona fia nene riu ya ciari matuko maya ona tibithi muciari ni akoragwo wiri ni kurihira mwana no ni arenda kumenya mwana ucio safe ndangiuma na mitugo mioru cukuru mwana ucio ona arwara ni egutangikirwo kiria ndariha ona ingitio ngirigana rimwe mwana ucio ni eguthoma na agatuika kindu witagwo cukuru wa St. Lucy Kiriri Gaza muthikiriria na twakwira cukuru uyu ti waira wina makiria ma miaka 33 na wakitwo thiini wa mithiki wa Kristiano katondu ni cukuru wa kanitha wa Gatoreki ni cukuru wa boarding wa airetu na goko twakwira ni ukuona curriculum ciothe ta CBE ni undu wa grade 10 nginya grade 12 na to uguo tu 844 system ni undu wa ruto akuma form 3 na form 4 Cambridge curriculum ni akuma year 7 nginya year 13 goko mwana athie ni arutagwo nginya mawira ma moko tondu kwina nginya art and design na kwina nginya art studio to uguo tu laboratory cia cukuru uyu undu wa brand well equipped na ciena maundu maria mothe irabatara na ciena space ya kuigana no na dom cukuru uyu ni spacious na arutwo methambaga na mai mahiu so ndugakorwo wina stress rigi mwana waku mai mahiu matiguanaga athie kuria ahana ta mucii irio cia kundu guku ni balanced diet so ti ora mwana athiaga te no boco aca athie kuria araheo variety na to variety na irio ibaciriirwo o wega twakwira arimu kundu guku ni qualified na no twende hure na beno ya thimu niguo korokiaria na cukuru wa airetu wa St. Lucy Kiriri namba yawe ya thimu ni 0706 15 1660 0706 15 1660 turauga uyo ti cukuru uyo ni mucii to cukuru ni mucii mwana ethiini wa St. Lucy Kiriri Girls araigua ta ari home away from home na kiuma guku agakorwo anoretwo na njira njega St. Lucy Kiriri Girls School partner with us in unlocking her full potential. Bas iko best hiyo iko sawa ndugikirie ririani aya taina by the way it is true that is a good school my brother-in-law's daughter is there and I've been there I'm Mercy from Kite bas
no na riu acio ni andu amwe good testimony no imagine ucio ni mundu ukoretwo ku so nyaramenya ti matuhutwe namo so ni kindu ni kizuri cha jiuza aya muciari urathimo thie mwena ucio yuthomithie mwana waku aume ahana ta turaria nao haha Wambo asante sana Ajini thank you muno mugai wa Ishira tuko ndani tukichapa kazi pole pole hello Mankush asante sana na heko kwa ushauri wako Digure Waweru akina Gofuraitha asante sana Queen musician ya by the way ni atumira namba yake Kamode tunapenda kuwasikiza sana etagwo ana kutoka Nyahururu Marmanet Michael Degwa ike waru Reverend Father Patrick Waweru Joroge wa MCK asante sana ona nganga wa Suzana tunasemea nyingi muno no tondu tuna dakika ta 10 na igiri uguo cia Bishop Mankush niguo turike githomo kio muthi haria tugubangite tugukinya riu ri he maundu watwira no discipline no results no loyalty no love no sacrifice no opportunity how are your students? My students are good. Very good. But they have not written the last one. Oh, the last one was? Is no risk, no reward. How ni hori tuli no risk, no reward. No risk, no reward. Na igushokia nini thutha tukore. Simon Mukureni ri. Aiga mutarafa hare kirima-ini ri. Ta makona Jesu ndamwirire thengi. Arekia maheni. Amutaithia gukwa mutarafa. Wait a minute. Ona hatakire handu hangi Bible handikitwo horo wa muthuri ucio. Inakuanga tu hapo. Jesu ndamwirire thengi ni kumutaithia. Tondu onegenaga na ngoro. Athi yake nugunaga Simon Mukureni. Akiugaga Simeoni Mukureni akua mutharaba uria Jesu akuithitio agithie kwambirwo anegenaga na ngoro tondu ndamenyaga ati Jesu Kristo aroraga ngoro aroraga ngoro Kamonde aroraga ngoro Jesu atua kurathima mundu aroraga ngoro no ukorwo wi muthii kanitha muno no ngoro yaku ikoragwo ihurite orogi ungiroga gicagi kigima maihurite muko na Joy ni ikoragwo na kindu twitaga content Joy 40% 40% 7% 3% kuri andu angi me kanitha-ini kana horeri makoragwo na 1000% ya content ya uru wa ngoro na hau neho habata riu egũikara wega ikarire wega ku ndangihota guikara wega ndangihota guikara wega thiini wa ngoro ni rumena ni muku ucio turauga we uiru na ni uiru kiritho uiru ri ni stage ya mwisho mundu gutuika murogi utanatuika murogi is the last stage before becoming a witch nigetha utuike murogi kaka ndiracenjirie ngari kai guku thino kuri andu amwe twarehire tumaikarie mahuthire indo ndaugaga atia akarinde na ngari njeru kai guku andu amwe twarehire onoruke na mutumia akuitwo ni muthuri wake gikari kinene kihituke mwere no na ngari cia rume murume wake ni kugeta mukaki murume ki Diana tino na ngari cia rume arono arega kwaria ige na ngoro oire na ngoro nige cio nĩ mũndũrũme ndaga na ngome ĩno oima thicio muthuri akirite kio giake giothe muno so nĩ ngoro hau ngoro-inĩ naguo muciĩ wanyu ũgũtũra ũtarĩ na kĩrathimo kĩrĩa kiumĩte kwĩ Ngai Ngai witũ aroraga ngoro he andũ thĩinĩ wa Bibilia thĩinĩ wa Matthew higaga atĩrĩrĩ atĩ andũ aingĩ mahana mbĩrĩra ĩrĩa ng'emie na igũrũ no thĩinĩ yũrĩte igunyũ ũgĩũka gwakwa kũrĩa mũndarĩ wona arĩa thikĩte mami na baba ũrĩa ndĩmakĩire rĩ ona ũgĩkĩhe gĩtĩo kana wĩrigeria gũikaraga kũ ĩni
no ingĩkwĩra rĩu enjaĩ ũikarage na hau thĩ au niho ndo ndo nyau rĩu noho ngoro ngoro ihana kuri ngoro kamode njuru they hate you for nothing yeah for nothing kamode ndũrĩ ũndũ wĩkĩte mũndũ no akũnyareire ũguo thũire kĩmũndũ kĩu na ndakũĩ tarĩ akuona thũire kĩmũndũ kĩu ngoro yake akũmenire oro ũguo niĩ no nyende gũthiĩ noro ngeka wana ta kamode nawe nduonaga tũikarĩte hau tũgĩthomithia nawe ũkona mũndũ andĩkĩte haha ũguo niĩ no nyende bangi ĩrĩa ũnyuaga gathĩ kĩndũ kĩ very true ngoro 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 thũkanu nĩkĩo wonaga andũ aingĩ marĩ ahinyĩrĩrĩku athiaga barabara tarorire mũrimũ ũyũ wa kĩrĩa ũyũ ũtarĩ mwega nginya kwĩyarĩria nĩ ũru ngoro nĩ ũru na ndariskaga ona nini he mũtumia woiraga thakame mĩaka 12 kũringana na mũtugo wa Gĩisiraeli rĩ ũngĩanyitirwo ũkiura thakame gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩ wahũragwo na mahiga nyuguto that was their culture no we ona akiuraga akirisk kama mbaya agĩkuruma kinya akĩhutia gĩcora kĩa Jesu kĩa guoya ya Jesu na hĩndĩ ĩyo Jesu rĩ no amenya arathiĩ kũ athiĩ kwa Jairo konia kana gake Jesu akiuga atĩrĩrĩ na Jairo hau na akĩrĩ mũtongu akiuga he mũndũ wahutia na hinya nĩ weka atĩa no ima Jairo ndanegenire na ngoro angĩahĩtire igana rĩu komena watwara andũ othe gwakwa mageke atĩa kana hinya ũcio wahũthĩra hau nĩ gwakwa kũhũthĩra kĩ oima nĩ oima Jairo ndanegenire no una hakire oigaga una hatiri batoti ndĩ ũkĩte gwakwa we ugo kiugo kĩmwe ngoro yakwa nĩ kũhona mwana wakwa hone ma Jesu akiuga kiugo kĩmwe na ngoro yake ĩkĩhona rĩu nĩ harĩa ngoro-inĩ nĩho tũrĩ ngoro yaku mũthikĩrĩria nĩ ngoro ya mũtumia ũyũ nginyĩrĩte ũyũ ũtarĩmĩte mũgũnda gwake no atindaga akĩrĩma mũhaka-inĩ akomeire rũgiri rwene nĩguo na njikarĩro nĩgetha rũkome na gũkũ kwa neighbor ngoro njuru kai ino ikora rume ngoro njuru pia man kũria ũroria ũngĩmenya kũrĩa andũ me ngoro njuru korwo nĩ ũthikanaga taniĩ tondũ ũthiĩ mathiko gũthika mwanake wona ũrĩa nyina aratiriti mũtumia ũcio ũratigirwo nĩ mũriũ nake tondũ na ndaikaraga eragwo pack your things ũtwarane na ngari cia mathiko ũyũ watigwo ũyũ wakuĩrwo rĩu rĩ nakĩo gĩthũngũ tũgĩthoma rĩ mwarimũ ũmwe wakwa wathomithagio wetagwo Mike Murdock na arĩ o muoyo akĩnjĩra what you like attracts meaning ũrenda mũgũnda wa mwana ũcio ndũgeke atĩ koguo mangĩkua ngĩana rĩ ndũgĩtigwo na mũnene tondũ wakĩenda mũgũnda mũno rĩ reke kemehere ũtigĩrwo wothe we nawe ũgatũraga no kaburi atiri ũndũ ũngĩ no kaburi mwaka ũngĩ tũgoka tũgathika mwanake ũngĩ ũgatigĩrwo mũgũnda ũgatigĩrwo mũgũnda kĩriguo wendaga ndũrona aciari makĩra mũriũ ndegũikara gũkũ rĩu nĩ mũtumia ũyũ warehwo nĩ mũrũguo wamũmenera gĩthithi na nĩ ũthũire kwao ndegũikara gũkũ na hĩndĩ ĩyo rĩ ena ihu rĩa mũrũguo nĩ ũratuo no rĩu haha rĩ mũtumia ũyũ ndarĩ na thĩna nĩ kĩmũndũ kĩnene gĩkĩrĩte mũbuto wa baba wao kĩarehe mwana ũngĩ mareranĩrio nĩ tondũ Biblia yugaga mũndũ mũrũme rĩ abaga gũtiga nyina na ithe mũndũ mũrũme ti kũgĩrĩra agĩragĩra nyina na ithe nĩ kwamba gũtiga nyina na ithe no rĩu hinya wa thĩna ũrawona atĩa ũgatũma ũrehere nyũkwa ũkahikanĩria mũkũrũ ũgakoraga mami wanyu agĩtara makinya mũgũnda harĩa mũkaguo gũcimba ũkĩgarũra maitũguo nĩ araigua yo no kaigua korora
to ndangithurwo guo mureka no ndari no hinya no hoti na mutheni ahuruki akarere andika giki andika giki no pain no gain namba 5 no pain no gain Nani avire zoka ine kumushumiki ile kumukigamba kumukigamba mbe akarede if God ogahoya Ngai aguteithie ku manage what you have no pain no gain Ngai aguteithie ku manage kiria wina kio mungiendana muno na Ngai na uigue nginya akwirite ciugo ikoragwo ha ni ndakwihoka na tunini ukukwihoka na nyingi tondu you are a good manager of the little that you have andu heretwo kirikaniro-ini wihokekire na turia tunini wihokeke na tunini na ni kwihokire ni thiini wa Luka 16 mwari wa 10 tika nona you just tell God to help you to manage kia gutinda ukiririe indo nene cina andu angi na kiria wina kio hau kiria wina kio ndurahota kumanage so wanengerwo baro wiri baro ya kurema na nyurenda nduthi kana ngari ona ukigua mutumia mukuru akiuga vava ndi mutetoro haha thiku nyingi ni ndege icigeraga haha nengera yakwa mwathani mama uraneo ndege uriguithagia ku tete mutamato nini genere ate to prioritize maundu kiu kinini wihokeirwo abora mate wanengerwo mwana omweri nona kamushara gaka tuheagwo guku ni ura imagine ni andu aigana turaguraga kuona very true nawe wakona na mweri umwe ni nani ndakona ngeka atia nawe wakona ni hindi riu mahainasi mahenesi vyesopi iwakarere kwana atia mankush ni magai gumizire tahiti wi hango meno hindi riu niguo ngora hurukite guku mucii eria wanau ndugutinda ngiona mboga hwaini umai uba uka hariko na niĩ kauga ni kanyuke ne abio ne abio raruta mwizo ne abio kata kujiga mujigire hana kamono asa uma mukohenetie ndaka 10 asa kurikia turarikia tura conclude in the next 2 minutes Ngai arokohe revelation amen ona agikuima mbia revelation ni gutuma one nyingi hau nagitho guturauga atia turauga ask for revelation not money ask for revelation not money kamonde nui niki gituma andu makwende you never repeat yourself wagwicokera kamonde nui ndutete wira media houses miaka igana riu 20 unwa kwa 28 wow and I've never repeated a program yeah why need the guy give me revelation God tio tore na kaundu kamwe na nirenda gutuika MC tera makuonete uhikino wa wakarindi moka o uria waigirite niguo koiga uhiki wa kamonde nduri na material you are a revelational dwarf nduri na revelation nduri na revelation uri raugete othoni na buthiri uraikitie buthiri uraikitie no urenda guikia ani nginya micii riu tathi ukarora kuma ria ndaingirire Churchill show orore game ciakwa ciothe kahe kindu cokerete I never repeat ona ndathie nja ya bururi I don't repeat what I said in Nairobi no why ndu wa revelation akirina revelation ask God for revelation ni kuguuririo kuguuririo ku ukaguuririo wakarinde wanjira ni ndiroka umuthi ri yeah I had to sit down write notes
tondu baba ari mwarimu ni anyonetie kiria kwandika note tondu kwenda gwicokera maundu maria kwenda gwicokera Revelation na man kuci ni otwagaga muno eni akarindi na nikiona andu ingi makivutwo wira ukerwo you are not delivering yeah, you are short of materials. You have become redundant. You are redundant. Oh God forbid. Utora uinaga nyimbo ciene. Ndore ndore ho na mwene ndoramuriha. Ndenda gweka atya. Ndathie YouTube ndaigua rwimbo. Ndathie YouTube ndaigua rwimbo. Ndaigua ni ruthaka. Daroka studio. Rena message. Ni ndona ruru ngiringo rwiregeri. Excuse me, come on. Ndaicio mwene ri. Icio mwene ahinyirikiire haru no gukungara wewe tu wende wewe wina kiheo muno harokire kamwana aha nendikendete muno getagwo atia gakaraine woro waka Fraje Fraje wa mama gitau ni gutiri mundu nyereza Fraje ndacokagira na eguka na revelation ya kaundu kani kanini onaga ngaiwa ukaundu na ndiraina ibungo igiri asane kemwe gya TikTok just one no akanera ini ro ndacirwaga muno by the way ena rwimbo rugima full na ndukanjurie ndiragira maundu macio ku no ni wona ni uwi abotige no kanoti urega kunjurie menyaga Bible atia kimenya Bible negative side of my life what is even negative about that? I'm a human being. Yeah man. Tie gwiciria ati ndacomoka ngo behave ta ngai no ngugwita ng'ombe muno barabara wa hingica ni ng'ombe ndio ni hingite nginya icio ndunaigua nyika no ndireva nyingi ihonokaga utuku cia koma wega muthenya irumiri igoragwo ngari thiini bara ankuzi kuri ketrare kiroreka taigere ugo ngai arorathima andu aya arathime athikiriria itu amen ungenda kunyita na thimu DMC wa bata muno na ni thikaga andu maria magite andu akumathika na ni nyitithanagia mohiki na ndukanone thina ndi muoyo na ndahetwo wira ucio othe ni thirikari ya Kenya ni ndi ibuku ya kunyithania na kanitha witu ukoragwo haria maternity haria Kasarani Kasarani wakanirita mari maira mariko ni thikaga andu maria magite mundu wa kumathika mundu wanyu angigakua one pastor auga ati ni agathiko ni athuria kanitha umenya ni mathara waragwita njita nduke na nguo cia bishop we urahurira thimu tiga kuhurira wina 77 mwisho tondu niraigua ni gukiaria ndiraria no anyita wa karindi thengio ni kwathika na ni batithagia ciana andu agima ciana ni kwamukira nyamukagira batithagia ciana ona he mundu akorwo uri atiriri Hyman Kush kwenda kuma umuthi niwe mushirika wako kwetu ni Kenol Murang'a County kanitha wa Joy Center ni guthomithagio ni thomithagio life teachings wageni wa fair deal we hari uri gitikiria wanyendeirie no kyo ndina kyo na ni ndirenda kingi tondu wathondekete wega na material njega wageni wa fair deal erogwo ndirenda giti kingi magara riu itakiugite itakianite namba njikio kindu niki wakaridi kohana ate ino akiri opportunity ni ngoro eri okwariti oro wayo namba yakwa ni no mundu rothe uramienda no ni ya gwikia kanyamu wahura ndikuoya tori ukiuma hari I'll be driving sorry ndikumurite ni drivaga just forgive my manners 0723 90 5852 0723 905852 na ni yako eno na ndugaikie mbeca atucoke urivasi niguo mekaga nduthondeke pochi asa ciake and goodbye and we love you we appreciate you asante ndathie kwa Njoroge Njoroge brother ya gathoma ndathi kuria mburi wow chikarange hau joke thie kwa ane kwa thuri
Thuri ya 77 hena group man kush makoragwo nayo ya thuri ya kuma miaka 75 Ngucoka thie kwa Casper ndera miaka igana 75 gothie na ndera tieko iki hau nikiria ni wiru Kamonde yakwa thina uria ngoragwo naguo ha Kamonde ri eta gwatia 77 years eta gwatia group yo kagira kia automatically hata ni menopause eta gwatia group yo ate menopause 77 hena kido mimetaga athuri acio eta watia fata ni ukana tiga ndakonu fata ni ukana evidence ukana evidence na miaka 70 alori ngikoroketie microphone group yanyu eta gwatia man kush ndio ikoroketie uretia ndirame microphone yakwa ni no ya gatatu eta gwatia group yanyu oria yetagwo 77 athuri miaka 77 igothie na iguru itaga 65 65 70 ndona thuri rutongu wakinya 65 between 65 na 70 muigire kiama muigire kiama uheo umiriru kumania nao ni muyoka. Thank you, Kuria Vito. We love you so much. Asante. Ndageithia nyina waro wakwa wira-ini. Ngai aromurathima na mwike wega. Baby, I love you. Wow. Okay, bankusho tumaga twiririe kuhika kana kuhika. Kindu kiega. Na mwira ka undu ona ukijingataga. Mundu amenyaga bata wa mutumia. Ciana ciehera nyumba. Matigo muri inyuere. Matigo muri inyuere. Tondu mundu amenyaga mutumia bata. Ciana ni cia thoma ciarikia. Kuma ria njikarire haha John ni ahe ciringi 10. Riu Kamonde urathekio niki? Ni ngurogotete. Ni ngurogotete. Kuma ria njikarire. Urakiuga kuma ria njikarire hau niki? Tuge no ahe utegutinda kiuga ni kuma ria njikarire hau. David Mwangi akehe ciringi. No riu iroka imeretio ni Fulisa. Asante sana Phyllis Abuthia rurwetagwo menyagirira ngoro
au nä å tå gå thomaga må no må thä ng'ang'a wa Njoroge aroka haha thutha wa ndagä kenda iroka. maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, ikihanda thaa mũgwanja nĩ ũkũigua atĩ thirikari kũrekereria birioni mũrongo mũgwanja na ithathatũ turuma kenda cia kũrũgamĩrĩra ngarama ya gĩthomo. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kuga ĩrabatara birioni inya kũrĩha mathirĩ ma NHIF na andũ 10 nĩo maranyotera tigiti wa kĩama kĩa UDA harĩ gĩthurano kĩnini kũrĩa mwena wa Karau. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega rĩu nĩ tũgomane thutha wa ndagĩka 8 ciũkĩte. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o rũothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Wena mwana urenda guthoma murehe CITC Technical and Business College kuria tukoretwo tukirutana kothi kwa miaka 54. Twina kothi ta electrical, MVM, plumbing, building technology, hairdressing, fashion design, general agriculture, ICT, hospitality, caregiver, welding, phone repair na business courses. Hostels twina cio tucerere Thika Makongeni kung'ethanĩra na Polysac Limited kana waranĩrie na ithuĩ kugerera 0705-057-428. CITC Thika, a leading college in technology committed to education for life. Mũgwanja mũthikĩrĩria ĩtigĩtie ndagĩka 6 ndungata Ngai mũturi wa mũiro nake nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio nĩũndũ wa harĩa ha kũrikĩria kĩroho. How are you? Mwathani agocwo. Akumio muno Jesu. Amen. Ni ukageithagia mundu uguo. Ni gatukaga na mundu ya kuingira kanitha-ini. O Mwathani agocwo ndungata. Akumio muno Jesu ainirwo nyimbo na thaburi. Amen. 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 Uria kwa niĩ ndĩ mwega Ngai akamenyerera na akandũria na mũno mũno akandekera mehia. Rĩu kĩrĩa ndũrĩtie nĩ kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko atĩ mũthia nĩ ngatũngio mũnyaka wa Jerusalem. Amina. Rĩu ona nĩkia kuina karũboto ina gatũrĩa nini. No nĩ ndaigua ũrĩa wagĩtwarithia. Mũinaga atĩa? Kĩgirĩtie ndaimono ciũmbũke kĩgirĩtie ndaimono ciũmbũke gatarĩ we wa karĩndĩ. nĩ njuku igirĩtie ndaimono ciũmbũke nĩ njuku igirĩtie ndaimono ciũmbũke nĩ susu igirĩtie ndaimono ciũmbũke na ũiru na mũku na matharau na kĩũthanio no ti niĩ na kĩũthanio tiwe nĩtarwĩmbo wa ndirikanio ũrĩa aruta wĩra ũhorerete na nĩkorwo moguo nĩguo wambĩrĩrie wĩ kairĩtu kanini na uririkane uria uinaga kanisa litajenga na kina nani na mheshimiwa wakwa nyoka hindi yo uria wehiuragia umugira ati maua te mheshimiwa ukiona muhesi pale mbele anameremeta kama nyota. Oh yes. Akamugira akihiuragia ni imagine. Akahinde those times when he was one. Uguo niguo mwendaga ndũre. Ni atiri. Ona thaa ici ndĩ mwega mũturi. Ati niwe oyo thaa ici kanitha wingiraga mũturi agĩtuo bishop. Ati ona saa ndĩ handũ atũmĩtwo na ndanginyire. Onia nĩ kubuthũrwo nĩ akũrinũ.